Mũgambo wa mũrĩmi. Mboga yendaga ũkorwo wĩnacio hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa mbia ĩgũka nĩ ũgũkorera mbia, no ũngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia, andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma. Gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka. Watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ. Twĩna mbũri cia Hampshire na rĩu thaa ici tũrĩ na mbũri 110 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600. Kahũa gaitũ gagĩkinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55, naguo cukari warĩ 8, na nĩko kahotire kũgũrwo dora 1000. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mũgambo wa Mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaũntĩ namba 19 kũringana na First G Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ mwena wa Nyĩrĩ na nĩ itũũra rĩa Gĩtathi-inĩ. Gũkũ nĩkuo tũrenda gũthoma arĩ mwaka wa 2024 ũrĩa tũngĩkũrĩria mahuti maitũ mĩgũnda-inĩ na tũrere ng'ombe na njĩra njega. Gĩkĩ ti kĩama, na nĩ ngwamba ngũtũme thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wone thara ũrĩa ũkũrĩtio. Thara ũgakũrio nĩ mũrĩmi, agacoka agakũria mĩrĩo, na arĩkia gwĩka ũguo ng'ombe ciake igoka wega. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, nĩ wega ũrore thĩinĩ wa Facebook na njĩra njega nĩguo nawe ũtue itua rĩaku. Harĩtwa njĩtagwo Kĩnuthia wa Mũthĩga, nĩmagĩra gũkũ itũra rĩa Gĩtathi-inĩ, mwena wa Kamakwa, Nyeri County. Kĩnuthia rĩu nĩ agarũrĩire ũrĩmi wake. Niĩ ng'ombe nĩ nĩmĩte makĩria ya mĩaka 20, na nĩ mĩaka 20 mũno ya ruo tondũ cost ya kũrĩithia ng'ombe ĩrarĩ igũrũ mũno. Tũtũrĩte tũthĩnĩkĩte mũno tũgĩetha mahuti, tũkauma gũkũ tũgathiĩ Rift Valley, tũgathiĩ mwena wa Naivasha, tũgathiĩ nginya Naroko, Naikuru gwetha mahuti, na twĩna mĩgũnda gũkũ na tũtiramenya kĩrĩa tũkũhanda. Kĩrĩa gĩothe ng'ombe ĩraumagia twacokagia gũthiĩ kũgũra mahuti na rĩngĩ ũgacoka mũhuko kuongerera mbia icio nĩguo ng'ombe yaku ĩhũne. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi Inooro FM nĩ ũkuona thara wa mwanya mũno, na thara ũyũ nĩ aũtuĩte na matĩna. Rĩu rora thara ũyũ wa Super Napier, ndĩna ĩka 4 na ona ingĩkorwo na ng'ombe 40 kana 60 tingĩnina thara ũyũ tondũ ndagĩka ĩno ndĩna ng'ombe 20 na itiranina ĩka 1. Thara twaugire tũtigũthika, tũkauga tũrĩũheaga ũrĩ ngirini, twambĩrĩria haha tũgathiĩ tũthiũrũrũkĩte no gĩcoka gũkinya haha nĩ ũnenehire na wakĩra. Rĩu koguo no nginya tũmenye ũrĩa tũkũũthika tondũ thara ũyũ nĩ tũronire nĩ thara ũrakũra narua mũno, thikũ 45 nĩ ũkinyire wa gũtuo. Na igũrũ rĩa ũguo ũgakorwo ng'ombe nĩ ciwendete mũno kũrĩa na ũgakorwo wĩna protein ĩrĩa yagĩrĩire tondũ warora ng'ombe ũrĩa ihana ũkona biũ nĩ irarĩa kĩndũ balanced diet. Oroho hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi Inooro FM nĩ ũkuona mĩrĩo, mĩrĩo ĩkũrĩte na njĩra njega na ng'ombe ikarereka. Mũthũngũ augaga make hay while the sun shine, tondũ ndoĩ kĩndũ kĩngĩ oĩ hay, no ithuĩ nĩ tũmenyete kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo mĩrĩo. Ũngĩrora mĩrĩo ĩno ĩtagwo Super K Fortified, niĩ ndĩna ĩka 1 na wamĩona ona ng'ombe itiranina na ituagĩrwo o mũthenya o mũthenya, na harĩa twaumire twatema rĩa mbere rĩu nĩ ĩkũrire na yakĩra. Mĩrĩo ĩno mĩkũrĩrie yayo ĩrĩ igũrũ mũno. Mĩrĩo ĩno nayo nĩ ĩrakũra na ihenya mũno, watema ũmũthĩ thikũ thate igĩkinya nĩ ĩrenda ĩtemwo rĩngĩ, na protein yayo ĩrĩ igũrũ mũno nginya gũkĩra lucerne tondũ tũrĩa tũrathimire yokire 26%. No nĩ wega njuge na therie tondũ ũngĩkĩenda kĩndũ kĩega no nginya ũkĩhũnie. Mĩrĩo ĩno nĩ heavy feeder, koguo harĩa watema no nginya wĩkĩre thumu, waga gwĩkĩra thumu ndĩngĩkũhe maciaro marĩa tũrauga. Ningĩ kinya mwena-inĩ wa njaũ, mĩrĩo ĩno nĩ mĩega mũno. Mĩrĩo ĩno ũngĩkorwo na njaũ, ũreri wa njaũ nĩ ũkũhũtha mũno tondũ harĩa njaũ itigagĩra kũnyua iria nĩho icokaga na thutha. No ingĩkora mĩrĩo ĩno, njaũ ĩyo ĩgũthiĩ na mbere ta ng'ombe ĩranyua iria na ĩhanyũke mũno. Ĩkĩnina mĩeri 12 nĩ ĩtirie ndume. Haha nĩho ndeto ĩrĩ. Niĩ no nyende athuthuria a KARI kana arĩa angĩ othe a university moke gũkũ mũgũnda gwakwa mone mĩrĩo ĩno, mamĩthime, mamĩthuthurie na mamenye ũrĩa farmers kana ithuĩ tũngĩhota kũmĩ preserve, tondũ tũngĩhota kũ preserve mĩrĩo ĩno nĩ twahũthia ũrĩithi na kũnene mũno. Hihi wahota gwĩciria ĩno nĩ mĩrĩo ya ngwacĩ? Mĩrĩo ĩno twaria ũhoro wayo ti mũrĩo wa ngwacĩ. Mĩrĩo ĩno nĩ ya kũhe ng'ombe mahuti, nĩyo tũramĩta fodder fine, yaumire Japan. Koguo nĩ mũrĩo ũtoĩkaine mũno ona athuthuria aitũ, na no twende moke maũthuthurie nĩguo mahote gũteithia arĩmi aitũ, tondũ mĩrĩo ĩno tũngĩhota kũmenya njĩra cia kũmĩ preserve na tũmenye ũrĩa tũrĩigagĩra rĩrĩa yakorwo ĩrĩ mĩingĩ, ũrĩmi wa Kenya wa kũrĩithia ng'ombe cia iria nĩ wacenjia o rĩmwe. Oroho Kĩnuthia Nĩ ararĩ na thara mĩthemba ĩngĩ. Nĩ ndĩrarĩ na thara ũngĩ ndĩrageragia ũratuĩka ũraumĩte China na nĩ ũrakũrĩte wega mũno na ũgakorwo na ithangũ rĩega mũno, no rĩrĩa ndĩronire wĩna rwamba ũhoro ũcio ndĩrarĩkania naguo ndacoka kũrĩ Super Napier. Thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023, wona waingĩra hau nĩ ũkuona mĩrĩo ya mwanya na ningĩ wone thara wa mwanya nĩgetha tũkorwo tũkiuma thĩna-inĩ. Mũndũ ũngĩenda gũthoma no oke eyonere ũguo tũraria ũhoro wa thara na mĩrĩo, one ũrĩa ĩhana, nĩgetha harĩa mũrĩmi ũcio arĩmagĩra, akorwo arĩmaga mbũri, akorwo arĩmaga ng'ombe, amenye ũrĩa arĩthondekaga mbia akũria mĩrĩo yake na thara wake. Niĩ hau ndikuongerera, na ĩno nĩyo namba ya Kĩnuthia, 0722 420434, 0722 420434. Nũmĩtie mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo kuma gũkũ gĩtathi-inĩ. Gĩtathi-inĩ nĩ kamakwa o haha hakuhĩ na Nyĩrĩ taũni. Njĩta mũrĩmi namba ĩmwe, mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ĩno ya makorobia. Rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ, ona mbunge itũ arĩa marĩ hau, arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka, tondũ rĩu onao moragia atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nyamũ ĩno yetĩrwo finance bill rĩ, kayaugaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekirwo mealing hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte, mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February.